Ũmũthĩ rĩrĩa tũcũthire ũndũ wa bata mũno nĩ tondũ ndĩna case, ona ndona nginya haha ũguo life ĩno tũingĩra wandĩka ũguo andũ makĩmũtumia ũmwe wandĩka haha auga atĩ we mwenyewe nĩ ta kanyau gokaga ũtukũ gakamwĩkĩra arama, we na ciana mokĩraga mekĩrĩtwo arama. Tondũ tũcũthĩrĩrie nĩkĩ gĩtũma andũ mekĩrwo arama na bũrũri to andũ. Nĩ kũrĩ nyũmba cikoragwo na mark, nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩkoragwo na mark, atĩ mũgũnda ũcio no ngĩgũra, na nĩkĩo tũhoyagĩra mĩgũnda, atĩ mũgũnda ũcio no ngĩgeria gwaka nyũmba ĩyo ndĩngĩakĩka. Na he mũndũ ũmwe ngwenda thikĩrĩrie ũrĩa wĩrĩga kũhega story. Arotire na mũirĩtu no kĩroto-inĩ ũrĩa ũngĩonio mũthuri waku nĩ mũtarandĩti mũirĩtu fulani, nĩ arenda mũirĩtu fulani, mũirĩtu ũcio amenye oke akũhare na agĩũkĩra agĩkora na kĩrema. That's it. No no bũrũthi nĩkĩo tondũ tũcũthie maũndũ maya tuga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ mamenye tũkĩria arama ici rĩ, to ũtukũ wĩkĩragwo arama, no wĩkĩrwo arama nginya mũthenya, ona to mũthenya no ĩkĩrwo arama ũkĩendaga we mwenyewe uge nĩ ũrenda gwĩkĩrwo, na tũcũthie cia andũ arĩa metĩkagĩra. To ũguo, nyũmba no ĩkorwo ĩ marked. He nyũmba twĩtaga haunted houses, atĩ bũrũri ũkorwo nyũmba ta ĩno wakombora, no nyũmba ĩyo ĩna arama. Nyũmba ĩyo, as long as nĩ mwaingĩra nyũmba ĩyo, andũ nĩ makuaga. Nyũmba ĩyo ũngĩingĩra ũhikanĩtie ndũngĩrũgamia kĩhiko, is a haunted house, nĩ ĩmakĩtwo. Tũgũcũthia nyũmba ici makagwo atĩa? Toro ũguo family fulani no ĩmakwo, onage family fulani he kĩũndũ fulani kĩu nĩ gĩa family ĩyo, atĩ kũndũ kũu no nginya kũgũrũke mũndũ wothe, atĩ kũndũ kũu kamau ciothe no nginya igũrũke, atĩ kũndũ kũu no nginya marore mũrimũ fulani. So hena mark ikoragwo ci kũndũ kũrĩa. Tũcũthire maũndũ maya, nĩkĩ gĩtũmaga gĩũke? Nĩ mũrango ũrĩkũ ũkorwo ũhingũrĩtwo? Maroho mahũthagĩra kĩ kũmakia andũ? Na nĩguo bũrũri twacũthire hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩona atĩrĩrĩ, kwĩna indo itũmagwo nyũmba no itũmĩtwo kũmaki, na tukiuga kĩndũ ta gĩa bata mũno, kĩndũ ta njũkĩ. Njũkĩ citibatiĩ kũregera nyũmba. Njũkĩ cia kawaida, bũrũthi, cioka wacingata nĩ gũthiĩ thiaga, no ngĩona njũkĩ ũcingataga na itithiaga. Njũkĩ maita maingĩ nĩ ĩhũthĩkaga kũrehe demonic marks, na tũkiuga na ndinoho, that web ya ndinoho nĩ ĩhũthĩkaga gũcage mũndũ spiritually, na to gũcage, nĩ ĩhũthĩkaga nginya kũraga. Na toro ũguo ndinoho icio rĩ, nĩ ĩhũthĩkaga kũmaki nyũmba, na tukiuga nĩkĩo no ũkore nyũmba yaku no nĩma nĩ theru, no ũkoraga ĩkĩrĩtwo mĩraini ya ndinoho na nĩ nyũmba thĩinĩ ũkũruga atĩrĩrĩ, mĩraini ya ndinoho ĩraumire kũ? These are markings, no kĩu ti kĩo gĩa gũkũmakia. Ndũramĩona ndinoho. Ĩ, ndũramĩona. No ũrakorire nĩ kwanja nyũmba kuo. Ndĩonekaga. Ũkarigwo kagĩtaimire ndakinye ĩkorwo yathiĩ. Bũrũthi ndiakuona, ndiamenyaga ũũ, no bata gũkorwo nĩ mũra encounter andũ aingĩ, mũraria nao andũ mumĩte kwa ngoma, ũkamenya kwĩna arama ici nĩ ikorwo na impact ciao. Bũrũthi nĩ kũrikana mũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩhoya nake na mũririkana nĩ arĩ gwetwo gwakinya kahinda kũruta testimony. No tũkoretwo tũkĩhoya nake na kĩci nĩ ĩthiĩte, bũrũthi, nĩ ĩrikĩte. Ĩĩ, nĩ ndiku biũ. Ĩĩ, nĩ ndiku biũ, tondũ ũrĩa tũrathiĩ noguo ũrathiĩ ĩtĩkĩrĩte. Tarĩu rugire nĩ ĩrekĩrĩtwo maki 18, 18 marks ena arama. Ona angĩkwo deliverance ĩkĩrwo mĩtĩ igũrũ Andĩngĩthira. Na maki icio itigwo, That's it. nĩcio irĩhũthĩkaga. Yes, ena maki 18. Ĩĩ, pati ciothe cia mwĩrĩ gũtirĩ ena mark, na o maki o rĩ hau ũrĩa mĩhũthagĩra. Rĩu kĩrĩa kĩramakirie bũrũri nĩ kũririkana ndakuonirie, ndagũtaragĩria kũrĩa kĩnjĩra atĩ nginya ena nyoka nene mũgongo. Ndakuonirie nyoka ĩyo ĩrĩa yacoretwo mũgongo, nĩ araheire nĩ yake, aranjĩrie nyoka ĩyo rĩ nĩyo kuĩte itũra rĩao. Nderũthikĩria haha atĩ oire itũra rĩao akĩrikia mũgongo thĩinĩ wa nyoka ĩyo, koguo itũra rĩao rĩkontrolagwo nĩ nyoka, na atĩ ũtonga wothe wa itũra rĩao awĩkĩtie haha no imanyi. Koguo mũndũ no akorwo athomete itũra rĩu, koguo mũndũ no akorwo kũndũ kũu ena nĩ graduate, no akorwo mũndũ ũcio ena masters, no ndona wĩra tondũ ahotete kũnyita itũra rĩao akarĩkia nyoka ĩyo ndakonire ĩcoretwo mũgongo nene mũno na akahota gũ control. In fact, aranjĩria atĩrĩrĩ, we nĩwe maki ũtonga kwao, atĩ as long as eho we mwenyewe andũ ao nĩ megũtonga. No bũrũthi, kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ thaa ici nĩ etĩkĩrie kũrutwo all those marks na tattoo ciothe iria nacio mwĩrĩ wake rũiyũte tattoo, nginya ndagĩtarĩ amwĩrĩte rĩ karĩkĩ mwĩrĩ ũhana tattoo, na tattoo o tattoo he ũrĩa ũramũheaga hinya, no tattoo he wĩra ũrĩa ĩrarutaga. No thaa ici arahũthĩria 900,000 kũrutwo nyamũ icio ciothe. Thaa ici ndarĩ 900,000 kũrutwo tattoo ciothe, kũrutwo nyoka ya mũgongo nĩ arautirwo, kũrutwo marks icio ciothe acoretwo na ciothe. In fact, anjirie mũhunjia ndĩ ready tondũ ndahota gũthĩna, no thĩna nĩ tandũ wa Ngai.